Gĩcagi kĩa Kijiweni mwena wa Shimoni gĩcigo-inĩ kĩa Obunge kĩa Lungalunga kaunti ya Kwale. Ategi a thamaki me mĩhang'o-inĩ ya kũramata mathandũkũ maya ma kũrera iria-inĩ. Mathandũkũ maya mena ũhoti wa kũrĩithia thamaki 5,000 kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Na tukaweza kudesign cage ambayo ina vyumba 5. Na vyumba hivyo kila moja iko na 2.5 meter, 2.5 by 2.5 by 2 meter deep. Tukaweza kudesign vyumba hivyo na viko na uwezo wa kuweza kuhold, kimoja kina hold samaki 1,000. Kwa hivyo vikiwa 5 vina hold samaki 5,000. Na hiyo ni capacity ya juu ambayo inaweza ikaboleza. Kwa hivyo ni kwamba unapovuna samaki vizuri kutoka kiumba kimoja, uko na uwezo wa kuweza kupata samaki zaidi ya kilo 2,000. Kwa hiyo tunaitumia Kenya kama mfano kuona kwamba ile tunalotaka linawezekana. Tuna support kama hii pia nchi nyingine, Tanzania na Msumbiji. Lakini kwa sababu bahari haifanani, ndio tukasema okay, tujifunze yale ambayo yanawezekana hapa Kenya, yanawezekana Tanzania, yanawezekana Msumbiji. Tuangalie ni kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya best. Ūrīithia wa thamaki kũhĩtũkĩra ũtaaramu ũyũ ũheaga ategi a thamaki ũmatho gũkĩra ũtegi wa ũndũire. Ataaramu marauga ũtonga wa maĩ-inĩ ndũiyũkĩtio na njĩra ĩgwete, amu no gĩcunjĩ kĩa 30% kĩiyũkĩtio gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Mapato itaimarisha mazuri tu, kwa sababu tukiwa na ufundishaji kama huu wa kukota samaki baharini, basi na imani huenda vijana tukafaidika na utaalamu huu wa kuchukua samaki baharini na kuleta kwa keji. Huyu samaki wa tafi ni samaki muhimu sana na ni samaki mzuri ambaye soko lake liko juu sana kibei. Lakini changamoto ni kwamba tafi huwa anapatikana kwa muda. Kwa hivyo huwa anapatikana kwa muda fulani hapatikani. Katika huu ufugaji wa samaki tutakuwa pia umetuelimisha na kutusaidia pakubwa sana, kwa sababu tutakuwa anaweza patikana kwa wakati wote kama tutawezeshwa. Athuthuria a Kemfree marahũthĩra njĩra cia kĩrĩu gũciarithia thamaki iria cicokaga kũrĩithĩrio mathandũkũ-inĩ maya. Oho, irio iria cirĩagwo nĩ thamaki ici cithondekagwo na mĩmera na indo iria ciumaga iria-inĩ rĩrĩ. Nĩ tũrageria gũciarithania nĩguo tũhote kuoya mbegũ, tondũ mbegũ ciĩna thĩna, na nĩguo kilimo gĩkĩ kĩa gũciarithania kĩa kũkũria tafi lazima mbegũ cionekane nĩguo community mahote gũthiĩ na mbere. Akoretwo tũgĩka utafiti wa gũtũmĩra mmea wĩtagwo seaweed kana algae ũrĩa tũrutaga gũkũ baharini, tũgathiĩ naguo kũwĩkĩra research na tukatukania na products ingĩ cia irio nĩgetha tukahota kũgĩa na irio in pellet form kana mborogoto iria tukahe thamaki ũyũ nĩgetha gakahota gũkũra na kũraga ihinda rĩa ta mĩeri 6 nĩgetha gakinya wa kũrĩo. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi.